atuhete nigetha tuone mawiko make mari ma utugi munene utangihota gutaririka. Rucini rwega ndirenda tugayane ciugo cie thiini wa Samueli wa mbere 17 kuma hau muhari wa 34 nginya 37. Ciugo ikoiga atiriri, Daudi agikira Saulu atiri, ni ndungata yaku ndoire ndeithagia mburi cia baba, na riria muruthi kana nyamu iria etagwo nduba yanyita kagondi ka ruru, ngamirumirira ngamigutha ngakaruta kanua kayo, na riria yenda kundugirira ngakimenyita nderu ciayo ngamigutha ngamiuraga. Ni ndungata yaku ni ndoragire muruthi ona nduba cieri, na Mufilisti uyu utari muru onake egutuika ota imwe yacio, kuona ati nenyararithitie itungati cia Ngai uria uri muoyo. Ningi Daudi agikiuga atiri, Jehova uria wahonokirie hari githu kia muruthi ona kia nduba ri, niwe ukuhonokia guoko-ini kwa Mufilisti uyu. Mwathani agocwo. Daudi agitiririo maguta ni Samueli ari kahi kanini gata miaka 12, na wira uria arutaga ni wa guthie ruru kurithia tuburi tuu tunini kana tugondu tuu tunini twa ithe. Na ndirenda kwaria na ciana iria cie micii imwe ciena miaka mingi gukira 12 na ingi ciena miaka minini gukira 12. Jesu akiaria akiuga atiriri, gukena ni mundu uria uri koragwa hana takana, ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wake. Na twana ni ngwenda kumuririkania ati Jesu ni amwendete, Ngai witu ni aramwiciria na meciria mega. Amwe anyu mwi class 8 na riangi mwi form 4, na hihi ni murethenia ngoro mukeyuria gugaikara atia syllabus ni karika, ni ngagena ihinda ria ku revise. Ndirenda gukuririkania umuthi ati Ngai nioe maundu macio. Uri urabatara no guikara takana, wirekererie Ngai, ndukae gwithenia, no mahinda na mithenya ikaraga ukihoyaga Ngai, ona ugitheragia, ona ukihoyaga uthio wake, nigetha ngiethie na mbere na gugutungatira. Ni tondu kigerio kiria kinene ti kiria gisafetwo ni bururi ngigia KCSE kana KCPE. Kigerio kiria kinene ugeka muturire-ini ni kia muturire waku, na manyo ya muturire waku ni kirikaniro. Githie na mbere na gucaria uthio wa Mwathani, nigetha Ngai nake athie na mbere agigutaraga, agigutuaga mugi toria ta ugi uria aheire Solomon ekirima-ini, akuhe ugi ta ucio, nigetha umanyage wega Ngai uria arenda uikare muturire-ini waku. Nawe muciari uthikiriirie, ona we Ngai ni arakwariria. Mwathani agocwo. Ni tondu hindi ria yothe ithue turi andu agima ona turi twana twiga ngoro citu hari Ngai, na toka gwitanga ni undu uyu kana uria ungi, nake Ngai ni arituikaga wa gutongoria miturire itu. Rekei tutige gwithumbura na ati riu maririaga ki tondu ndiratinda mucii, na ati ciana ciakwa iguikara atia tondu itirathoma, ona maundu mangi maingi maria turethenia namo. Rekei twihoke Ngai. Mwathani Ngai witu ni mwihokeku, na ari giti-ini giake kia uthamaki gwata umuthi. Hindi ria ndireciria uhoro wa corona, ni ndona Ngai mawiko make ni mama na ni makwihokwo. Ta wicirie ati bururi ta Italy, bururi ta Britain, bururi ta America, corona kou ni guthamaka irathamaka, no guku gwitu ironeka ta irathio kahora. Mwathani agocwo. Koguo ihinda riri ria itu riri rina andu manene rikuhituka tutari ahobanirie, gie na umiriru tondu ithuĩ turi makiria ma ahotani. Mwathani agocwo. Na mutikararira ona kana muhinyiririke twaikara twihokete Ngai, ni gukorwo Ngai witu ni mwihokeku. Korwo ni utonga wa bururi, korwo ni kugia na super power, korwo ni maundu maria monagwo ta mari ma bata ni ithuĩ andu korwo ni ngiambite kunina Afrika,
Kenya turi hamwe nayo na rĩu ninĩte andũ na kũu mena mbeca nyingĩ na kũu mena mohoti manene Afrika okũngĩ ona gũtirĩ kũraiguĩka mũndũ orona ũmwe wĩna corona. Rekei tũgĩe na ũmĩrĩru na ngoro citũ cikare ta cia twana na Ngai witũ nĩ gũcoka gũtuĩka wa kwĩgocithia. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũcokeria Mwathani Ngai witũ tondũ we wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai wa ma na wĩ mwĩhokeku na hĩndĩ ciothe ũkoragwo ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Mwathani Ngai witũ twahoya ũtũhotanĩre ta bũrũri ona ta thĩ na makĩria Mwathani Ngai witũ bamĩrĩ-inĩ citũ twahoya ũmĩrĩru. Tũhonokie Mwathani Ngai witũ kumana na mehia ona ningĩ ing'ũki ta gĩkĩ gĩtũkorete. Twakũhoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Njĩtagwo Elizabeth wa Gĩtaũ. Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nyumĩte thĩinĩ wa kanitha wa Juja Farm, Kalimoni Parish, Thiririka Presbytery. Ngai witũ amũrathime. Inanibidi niimbe matendo yako Bwana.